Mũgarũ na mũigana wa ambunge 70 kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mwambĩrĩrio-inĩ mwa kiumia gĩkĩ magĩtetia thirikari nĩ kũmatiganĩria harĩ mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Magavana 10 a kaunti cia Mount Kenya nĩ matacũkĩtie ikinya rĩa mbere harĩ gwetha kĩhonia kĩa mateta ma mũingĩ wa Mount Kenya, makĩhĩta gũthing'ĩrĩria gũcenjio gwa formula ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũgai wa kĩgĩna kuma thirikari nene nginya makaunti-inĩ. It is time to change that formula, and we are not ashamed to say that there has never been a time where the people who produce get the least, and yet the areas that don't produce much get the most. It has never happened in the world. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgomano kĩa magavana ya Mount Kenya, Ferdinand Waititũ wa Kiambu, Mũthomi Njuki wa Tharaka Nithi na Kĩraitũ Mũrungi wa Meru makĩaria thutha wa mũcemanio ũcio maugĩte kamĩtĩ ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kuma thirikari nene nginyagia makaunti-inĩ nĩyo CRA irongoragĩria mũigana wa kaunti ĩndĩ ti ũingĩ wa andũ kaunti-inĩ icio, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũrĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kũgaĩrwo kĩgĩna kĩnini gũkĩringithanio na kaunti iria ingĩ. Tũ focus rĩu na gũtwarithia economy itũ na mbere, maũndũ maitũ ma maendeleo gũthiĩ na mbere, tũtige mbara, tũtige kwaria siasa nyingĩ, no tuona tũgũthondeka block sheet ihote gũthiĩ na mbere. It is pointless. It does not add a lot of value in giving a county with very small population a lot of money because they have a lot of land mass. Do we normally give resources to land mass, or do we give resources to people? And we are saying the next formula that will be formulated should be people focused. Siasa turaugire twambe tuige kando uria president witu araugire tu focus turorie maitho muno mwena wa ukuria wa uchumi wa utonga witu nigetha ciana citu cigie na mawira ma kuruta. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa President Kenyatta gũthingata atongoria a Central Kenya kunanĩra njũng'wa na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna mao. Ũũ arĩ thutha wa ambunge a gĩcigo gĩkĩ gũtetia thirikari makiuga nĩ matiganĩirie harĩ ũheani mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Tondũ no mũhaka ũkarora bũrũri ũgai wa resources ũrathiĩ atĩa, ũkarora kĩrĩa mũrainũkia kwanyu na kĩrĩa kĩrĩũnũkio nĩ andũ arĩa angĩ, na gũtirĩ thĩna wa kwĩyaria tondũ ũngĩaga kwĩyaria ũcio nĩ Wanjikũ ũraria, tondũ mũgambo wa mũmbunge kana mũndũ ũcio ũngĩ mũteti nĩ mũgambo wa Wanjikũ. Ũguo rĩ, angĩkorwo gwĩ kũndũ kũroneka kwĩ macigo no wega na nĩ wega kunanĩra njũng'wa na kũmenyithia mũthamaki wa bũrũri kũrĩa kwĩna deficit. Tũngĩtua kwaria tuge rĩ tũkwenda kwaria ũhoro witũ rĩ, rĩngĩ mĩgũnda itũ kũrĩa yarĩ tene tũgacokia atĩa, kana kũrĩa andũ maingatirwo, kana ũrĩa andũ makoretwo mena mathĩna ma kahũa Central Kenya na macani na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, tiga mbunge rĩ nĩkũ kũngĩ tũngĩthiĩ, tondũ rũrĩrĩ no mũhaka rũgĩe na andũ arĩa matongoretie. System ĩrĩa mararĩ nayo nĩ kwenda approach ya mũthemba ũngĩ ya gũikara, ĩyo nĩ ũhoro wa in-house ti ũhoro wa nja. Gavana ya makiuga ningĩ kũngĩkinyanĩra nĩ gũgũtabanio kura ya mawoni no nginya ĩngĩkorwo ĩgĩkĩra hinya ũtambũrũkia wa mahinya na kũgacĩrithia motungata kaunti-inĩ ĩrĩ ti kũguna atongoria anini kĩũteti. Kĩgomano gĩkĩ ningĩ nĩ kĩarĩrĩirie njĩra itiganĩte cia kũriũkia ũrĩmi na thoko ya kahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gũkũ mũcemanio wa anyiti itemi othe sekta-inĩ ĩno ya kahũa ũkĩharĩrĩrio gũtabanio kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.